Atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makoretwo magĩtabania mĩhang'o ya kũũra njeki mũingĩ no kaingĩ magakorwo makĩheana irio, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria na mũingĩ. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Spika Mũteti Mũrĩmi morĩtie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũheana indo ingĩguna mũingĩ harĩ kwambĩrĩria biacara na gwĩkũria handũ-inĩ ha kũmahe irio. Sisi ukituongoza hapa Kirinyaga mahinda maria mothe tukaga mashinani tutiri twoka mucene tukaga kureha maendeleo ni makaa ni maheni. Tumetembea kila mahali na tutaendelea kutembea kila mahali turehe maundu ma guteithiriria to transform the lives of our people tondu kiu nikio mwatuthurire turute miaka ino itano. Ndĩrenda kumuria andu a Kirinyaga murenda turute wira kana tutige ite tuthie mucene na siasa? Murenda turute wira kana siasa? Mwenye anataka kazi anionyeshe kwa mkono. Mũteti akĩgathĩrĩria indo iria iheanĩtwo kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga ta hema, itĩ hamwe na maratathi ma kũrĩithia thamaki, augĩte ũyũ nĩguo mũbango mwega wa kũguna mũingĩ. We have transformative projects za mambo ya industry. Leo tumekuja transformative project ya mambo mingi za group za wamama na vijana. Nĩtũkoragwo tũgĩka maũndũ-inĩ ma gĩthomo, maũndũ-inĩ ma ngirigaca. Koguo nĩngwenda ndĩmũrie, sisi watu wa Kirinyaga tukorwo tũrĩ andũ ogĩ, tũtikahĩngĩcwo, tũkarehero tũgege twa gũthũkia bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ma? Atongoria nĩ mokĩrĩire arĩa marahũra ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2047 makiuga kũrĩ na ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ya gũtungatĩra mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga Milka Thoithi akĩũria mũingĩ gũthikĩrĩria atongoria arĩa marĩ na cioneki njega cia ũtungata. Tũrarĩa cabu tũkerwo tũrehagĩrwo mboco. Nĩ tũtirarĩa cabu? Tũreragĩrwo tũrehagĩrwo ndũĩ? Na mboco itareka atĩa? Ũmũthĩ twĩna mariko, ũmũthĩ twĩna matangi, na ũmũthĩ twĩna kĩ? Na nyamũ cia kũrĩithĩria thamaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.